Rĩngĩ nĩ twacokereria thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Twĩna mama wa Ngogoyo haha Steve K Sanchez. Yes. Na tuoka ũmũthĩ hena topic tũrenda kwarĩrĩria, na tutanamĩambĩrĩria no ngwĩhoe like, share, subscribe thĩinĩ wa channel yakwa, na ona Steve na channel yake Steve K Sanchez ũmũcarie kũu, like, share, subscribe. Ena channel ĩngĩ ĩreta Steve K Sanchez Extra. Ũngĩ subscribe no like no share no ũkorwo mwĩkĩte wega, na ũngĩmwetha thĩinĩ wa TikTok arĩ okuo. Yes. Steve, karibu sana. Asante. Yes. Wĩ mũciĩ. Thank you. Tũtiĩrĩganĩte. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie topic ndĩrenda twarĩrĩrie. Na Ngopu nĩ ũkoretwo wĩ mwega? Ndĩ mwega. Na ngacokeria Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ amenyeire na maũndũ mothe. Na ndakĩona. Ndĩrona makĩrio sojo. Chonjo. Yes. Rĩu rĩ, ũmũthĩ he topic ndĩrenda twarĩrĩrie. Na andũ nĩ marakena mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũraruta. Na nĩ ndĩrona na ngona andũ magĩkwĩra ngatho nyingĩ, na still nĩ ũkona courage ĩyo ya kwarĩria andũ, nĩguo no kaga kwĩhingĩra na kũu ũkaimĩra ũkamarĩria tondũ nĩ maũndũ marĩa makoragwo kuo, na nĩ maũndũ marĩa andũ mekaga, na nĩ macangagĩra mũno thĩinĩ wa ihiko, ihiko gũkorwo ci njega cirũgamĩte, tondũ nĩ maũndũ marĩa mekuo. Nĩguo rĩu wĩra ũyũ no mũhaka tũrute Steve, ona gũtuĩka gũtikĩagaga arĩa magĩikagia mahiga-rĩ, acio agũikia mahiga matikĩagaga, no rĩu rĩ njĩra njega nĩ kũmahe ignore na ũgathiĩ na mbere. Ngwĩraga the biggest mistake ĩrĩa ũngĩka nĩ gũquit ũrĩa ũreka, no ũngĩigua ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku na Ngai nĩ akũhete ũndũ ũcio warie-rĩ, just continue. Na tondũ nĩ kĩheo Ngai ahete na nĩ ũgĩ Ngai ahete wa kwarĩria andũ aya-rĩ, niĩ no mũhaka njĩke atĩa? Niĩ ndaugire ngũrũnga mĩciĩ until the last minute. Nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ ministry. Tiga andũ matoĩ-rĩ, is the biggest ministry. Na amwe nĩ marahũragĩra mĩciĩ mũno, na amwe makahũra haro makauga nĩ ndĩrarĩrĩria. Kũhũra nĩ ũkũhũrwo, ndũhũrĩtwo. No the best thing megũkũhũra na macoke makũjoin ona nĩ magũthikagĩrĩria mũno, tondũ ndũngĩhota kũhũrwo ũtathikĩrĩirie. Ambĩte gũgũthikĩrĩria na ngakena nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. So kũhũrwo nĩ kwa Steve, na nĩ kũrĩ ona marahũra mũno makauga nĩ ndĩrarĩrĩria boy child. Na we nĩ ũĩ mabiũ nĩ nyendete kwarĩrĩria boy child, tondũ boy child nĩ ekire atĩ nĩ agire mũndũ wa kũmĩarĩrĩria na akĩhinyĩrĩrio mũno. Ndũngĩteanĩria ciana ici citũ-rĩ, ndũngĩteanĩria athuri aya aitũ-rĩ, nĩ ũkamarĩrĩria. Ida nĩ ikinyu twarĩrĩrie kĩ tũrũgame na boy child. Na ngari ũhoro wa boy child tarĩ nĩwonaga Steve, mũtumia angĩũragwo-rĩ, TV-inĩ wonaga ndeto icio ciĩkire atĩ cithire ciathiĩ. No mũndũrũme angĩũragwo, gũtirĩ andũ aingĩ mekaga atĩa? Matindanagĩrĩra. Koguo boy child ũkona maita maingĩ nĩ agire mũndũ wa kũmwĩka atĩ, wa kũmwarĩrĩria, na nĩkĩo niĩ nyendaga kwarĩrĩria boy child. Na ngona atĩrĩrĩ, na ũndũ ũcio nĩ ndũkemagĩra mũno. Kĩũndũ gĩkĩ gĩakwaga kũ understand nĩ na rĩngĩ boy child ikona kĩhithĩrĩirio-rĩ, onanga nĩkĩo gũkoretwo na njũragano nyingĩ, tondũ ũrakora airĩtu nĩ ũkaigua news-inĩ nĩ mũirĩtu oneka handũ ũragĩtwo, na nĩ gĩko gĩtarĩ kĩega, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũrakinyĩra ha, gwatuĩka nĩ kũgĩe nyingĩ na njũragano ici, ũkaigua kĩrĩa tũu he kairĩtu kararũgũtirwo kanini mũno, agakaragwo sijui anga nĩ boyfriend kana kĩ, ũkona atĩ kĩũndũ gĩkĩ hihi nĩkĩo yani harĩ na chance ya kuona tarĩ kũ-revenge ara-revenge, tondũ ti ũndũ mwega ona hanini. Nĩ ciĩko ciathiĩ nĩ citarĩ na mbeca njega, tondũ ũgakora girl child nayo nĩ ũragirwo na njĩra nene mũno, nginya tũkaigua tũkĩmaka. Nĩ ũru kũraga, gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo, no maita maingĩ nĩ njugaga boy child-rĩ nĩ agire mũndũ ũngĩmũthikĩrĩria. Ona ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũrenda gũthiĩ gũcera na mũndũ, boy child nĩ aconokaga, ũkarigwo atĩ mũndũ ũyũ-rĩ ekuona ta itarĩ mũndũrũme enough kũ-face maũndũ marĩa ndĩreka atĩ maũndũ marĩa ndĩra-face. Koguo we-rĩ boy child akĩraga na maũndũ make na maũndũ make thĩinĩ, no nĩ ihinda nĩ ikinyu. Boy child tiga kwenda gũkua na maũndũ marĩa ũragerera, thiĩ ũcarie mũndũ ũmwe confident, thiĩ wĩitũrũre kũrĩ mũndũ ũrĩkũ, thiĩ kũrĩ mũndũ ũcio. Na nĩkĩo wona mũndũ arauma kũrĩ uma-rĩ, tondũ nĩ akinyĩte mũico wake na nĩ arona rĩu nĩ atindĩkirwo mũno, ndarĩ handũ angĩũrĩra, oka kũrĩ thirikari
boy child agicemania nake haria nja ginya akuite bagi ni arugamio mutumia no ngicemania ukuite ikunia guti mundu ngikurugamia no boy child ni undu mbere ni suspect ginya kuri thirikari Sio na hende atumia mambire gwiko searching sasa ndio maturite mahitukite irio riko tonamenya wamunengera bagi no agukiririe we no athia hitukite no we ndungika atia ndungiko atia haya kesi ingi umenya boy child ni ahinyiririo tero ungena mwana wa shukuru othe ni ciana cia shukuru mwanake na muiritu ni makomania mwanake ni wothitangagwo ni akomana ki mwana wake nothe ni andai kai atari mwana wa shukuru njuragia atiriri ni watho uriku ucio uhuthikaga ni ndimenyaga tondu iko nyothe mwi andai ji mubati ona tondu tuge atiriri ni mwaikomania no menya he kesi ya raping ni different yura ingiuga niko nyothe mwathoma thukuru imwe ni mukiendanire ima uno makihuthagira wendo na ciana icio cengi ona wendo mukiendanire mwe 17 years na ni mwiguithania mwakomania nyothe mwianda age in case ugikigia ndari inyothe mathukaniria mathomo tondu na mwana ona kahai gaka ri igatuika baba nima no nginya gakio majuku ma ugethera mwana nima toguo nyonaga hau ri otogo rakio ni ma boy child watho ayo ngagukoo wikire ari wi murito hiya hanini ri itondu gakora niwe wa kikua kiria murigo cio wothe niwe wakua muthara focio ni nyona hau hafati hekwa ikoti lepini inyothe mwianda eji nyona hafati kurorwo na njira ingi tondu wathi njera-ini ri we boy child ikugite kwanja reke ndimwire iwe muthikiri uratwirorera hau boy child gikeno kia ndagika imwe no iguturie mathina-ini maingi muno airitu acio cukuru wamona ta ona kamiti ona kamiti tehera airitu wamona ure maguru ira maguru no thukie muturire waku wothe na ngwĩcia nĩ mũroma etagwo Kibe ure hajera-inĩ Simon Kibe mukona boy child ni iracafa muno iguru wa ciana cia thukuru niguo ona aiko ndai na uniform ri na wina doubt ri mwitie gibandi gitagia gibandi mura igira gibandi hau tari wira arori nima ndikuo yako tari wira arori akagia wina gibandi takigirire tondu ni ugucafa na ni uguthukia muturire waku hari ureyakira tondu hau wakinyitirwo ri niho ungikiyakira muturire waku ukore ni wa spendera wothe njira ndiguo Stephen ndike njukite ni njua ni njaragiria boy child tondu ni njigua ruo muno hindi ndiona boy child agikate akihinyiririo koguo ni njua ati ni ngutuka ni ngwanirira uhoro wake wa boy child nake ni aro onake ni aroro no tondu muthe atio yuma topic itu ri muthe ndenda twari uhoro wa topic haha mundurume ri endaga kuhutia nigetha okie haya tondu Steve ona okire mundurume ri ndugeto experience yaku no gitwiri atiriri mundurume ri tondu ithe maita maingi atumia ni tumenyaga ringi kuria twendaga kuhutio ri na no gukigweta ha mutumia kuria ringi angikenda gukihutio nigetha okie ri mundurume nigetha okie ri ni kuria karia agira ni kuhutio kana mundurume okagia naturally kurikia kuona muiritu kana kurikia kuona kiero okagia automatically tata ngwe okanyonia uhoro no riu ri kuringana na mundu na andu makoragwo na makome tofauti kwi mundu kuona ni kuiganite na kwi mundu wendaga gwikirwo maundu fulani he undu uriendaga gwikirwo na your partner niwe discoverga akamenya mundu uyu wakwa ri endaga gwikarirwo undu fulani iyo ni iganite kumuseduce na kaigua ni arerireria gwika undu ucio kwi ungi nake endaga kuhutio handu fulani so undu uyu ota the same tariu ri ukora mundu menye kiria sensitive parts cia mutumia wake akenda kumuseduce na haria akenda kumuhutia at least akambia kugia na feelings toguo partner waku maita maingi no udiscover mundu wake ahana atia na endaga atia na wa discover maundu tou ri no araithia no
wetagwo atĩa nĩ wahũthia nĩ wahũthia maũndũ ĩni. Na rĩu Steve rĩ, harĩ na mũndũ ũranyandĩkĩire message aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ atumia rĩ tũtekaga arũme ta matakoragwo na kĩrĩ na bata wa kũhutio kana matabataraga kũhutio nĩgetha feelings ciao ciĩke atĩa ciũkĩre. Atĩ ithuĩ atumia tuonaga tarĩ right itũ ithuĩ arũme matũhutie kana athuri aitũ matũhutie, no ithuĩ tũtionaga ta arũme mena right ya gwĩka atĩa, ya kũhutio. Inyuĩ rĩ nĩ mũkenaga rĩrĩa mũrahutio nĩ atumia anyu? Rĩngĩ nĩwahutio handũ sensitive mũigua mũgĩkena? Obvious tondũ no mea nĩ njĩra ĩmwe ya ku-engage. Nĩ njĩra ĩmwe ya ku-engage na mũtumia waku na still ũndũ ũyũ rĩ ti atĩ wĩkaga wĩtagwo ũngiuga atĩa mawĩke nĩ compulsory, toguo ũrawĩka ũhingie no mũhaka atĩ no mũhaka. Ũndũ ũyũ nĩguo ũkoragwo wĩ enjoyable ona rĩrĩa mũra have fun ĩkoragwo ĩ more better na nĩ mĩkaga ĩkorwo ĩ more sweeter. Toguo rĩ mũtumia waku ange discover kana your partner discover kanda ĩno yakwa rĩ okay rĩu rĩ ũkĩrora nta-inĩ nĩwonaga tukĩhũthĩra sex workers to makoragwo kuo, nĩ makoragwo mena icio secrets cia kũmenya how to seduce a man nĩguo aingĩre box. Nĩwona tondũ nĩ kũrĩ angĩ ma discover makamenya atĩrĩrĩ mũndũrũme wothe rĩ arũme aingĩ rĩ mendaga kuona na nĩkĩo ũkoraga mekĩrĩte tũkuhĩ. Nĩwona so kwamba kũharĩrĩria mind ciake, divert mind ciake. Nĩwona nĩguo trigger ũkamenya mũndũ ngũhiũkĩra harĩa ũguo mbenjĩka kaũndũ fulani. Nĩwona ona angĩ nĩ ũkonaga rĩngĩ taũni-inĩ mũhĩtũkĩte ũkona atithia nĩ kĩndũ agwa ĩthekĩte gaku kanini ainamĩrĩre. Nĩwona gwĩka atĩ gũcenjia divert your mind tondũ hingo ciothe rĩ ũndũ ũyũ wambagia thĩinĩ wa mind. Rĩu acenjia mind ciaku rĩ agakona the way na njĩra ĩrĩa ya gũ-seduce. Okay, hau tũtanaingĩra topic-inĩ ĩyo rĩ auga ũhoro wa atĩ mũirĩtu no atue arĩ kĩndũ agũithie nĩgetha seduce mũndũrũme ũyũ. Na nĩwamenya mũtumia gũ-seduce nĩ kaũndũ raithi mũno tondũ reke ngwĩre nĩwona ithuĩ atumia arĩa tũmbĩtwo tondũ rauga ngakuonia ũhoro rĩ nĩngũgĩkuonia mũndũ. Atumia arĩa tũmbĩtwo Steve rĩ ingĩkoma rĩ mũndũrũme nĩ ekũhota gũkinyĩra kĩga gĩakwa nĩguo ingĩinamĩrĩra rĩ gĩcokaga na thutha. Nĩwaigua koguo atumia tũmbĩtwo atĩ mũndũrũme no aingĩrĩre mbere na ndaingĩrĩre na aingĩrĩre na thutha na no egwĩka atĩ no ekũhingia bata wake. Koguo tũkoragwo tũmbĩtwo tũrĩ tũmbĩtwo ũguo ndakoma gĩgũcoka no ndacoka na thutha gĩgwĩka atĩ gĩgũcoka na thutha. Ũnokĩra na thutha nĩ ekũhota gwĩka atĩ nĩ ekũhota gũkinyĩra kĩrĩa arenda gwĩka atĩ kĩrĩa arenda gũkinyĩra. Rĩu rĩ tũgũkaga ũhoro wa athuri nĩ wakenio nĩ ũhoro ũcio mũno tondũ inyuĩ nĩguo kũrĩ na tiguo kũrĩ. Rĩu rĩ na no nyende wĩke practical mũthenya mũnjire kana nĩ moguo ndaria. Rĩu rĩ Steve mũthĩ rĩ arũme nĩ marĩ sensitive parts ciao iria mendaga kũhutio na maita maingĩ atumia tugaga atĩ mũndũrũme okaga kũrũgĩrĩrio ũguo ta mũithikiri. Wendĩ ũrĩ wecirie kana ũthiaga ũrũgĩrĩrie mũthuri waku ta mũithikiri agwĩke? Ithuĩ maita maingĩ tũtikoragwo na kĩrĩa gĩa gwĩka atĩa. No mũndũrũme nĩ arĩ sensitive parts ciake iria endaga gwĩka atĩa kũhutio nĩgetha eke atĩ okie. Kando na kuga atĩ mũndũrũme okage automatically tondũ mũndũrũme akenagio nĩ kuona na kũhutia. Mũndũrũme angĩoka one kĩero gĩakwa kana one kĩero kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arĩ mũtumia nĩeka atĩa nĩokia. Na nĩkĩo wonaga ona maita maingĩ mũndũrũme mũikaranĩte nake mbathi-inĩ ona tu kĩero ambagĩrĩria kũgũthithania magũrũ ũũ. Wona mũndũ nĩ ambire kũgũthithania kũgũthithania magũrũ tondũ nĩeka atĩa tondũ nĩona. Haya ũndũ ũngĩ mũndũrũme akenagio nĩ kũhutia. Niĩ ndanaikara na mũndũ mbathi-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Kenya basi nĩ ciagĩkuaga andũ aingĩ. Nĩ kũringana ngari ciakua nginya kũrũgama mũnyitĩte cuma nĩguo. Koguo nĩ wakĩrũgama na mũndũ. Niĩ ndigũkũhenia Steve nĩ ndathambirio nĩ mũndũ
Aya. Niĩ nĩ ndathambirio. Mũrũgamĩte ngĩrĩ-inĩ no tondũ mũndũme nĩona-rĩ thikũ ici airĩtu tũragĩkĩra tũkuo-ĩ tũtina tuothe-rĩ tũracoka na thutha. Niĩ ndiũĩ kana nĩ thuruarĩ cirekĩrwo ciĩna sponge. Koguo mwana wekĩra-rĩ gatina nĩgacoka na kĩ? Na thutha nĩkeyamba na thutha. Na mũndũme akenagio nĩ gwĩka atĩa? Mũndũme akenagio nĩ kuona. Na rĩu tondũ nĩakĩona gatina gaka keyambĩte-rĩ na rĩngĩ nderĩga kuona ta gaka-rĩ. Rĩu nĩ imagine hĩndĩ twĩ ngari-inĩ ĩcume ĩrũgamĩte nĩona egũka egwĩtindĩkĩrĩria atue no kũnyita mũnyitĩte kĩ? Mũnyitĩte cuma ngari no ĩrathiĩ. Ngari ĩno ĩhatĩkanirie atĩa mũthĩ? Ũrĩa ngari ĩrathiĩ ĩkĩinainaga nake mũthuri noguo arathiĩ agĩkaga atĩa? Akĩinainaga. Nĩwona? Hĩndĩ ĩyo arainaina-rĩ nĩwe arathing'ĩrĩria. Na mũthuri ũcio-rĩ mũndũme ũcio-rĩ ndekũruta mũbuto no ekũrĩkĩria kĩ? Ekũrĩkĩria hau tondũ mũndũme akenagio nĩ kuona na kũhutia. Nĩguo nĩwakĩmũhutithia. Wamũhutithia na gũkũ thutha. Na githĩ ti mũndũ? Na tondũ nĩakenagio nĩ ũndũ ũcio-rĩ na githĩ ndegũkia? Okay, what do you expect? Ekũrĩkĩrio mbathi-inĩ ĩrĩkũ? Ekũrĩkĩrio mbathi-inĩ ĩyo kana ngari-inĩ oro ĩyo. Niĩ nĩndathambirio nĩ mũndũ niĩ ndimenyaga kana nĩ kũruta arutire niĩ but niĩ ndigakũhenia niĩ ndahanaga ũcũrũ. Wathire kũrora? Ndahanaga ũcũrũ tondũ nĩndathambio. Rĩu nĩ mũndũ wakwĩrire kana waiguire niĩ nĩ kuona ndonire ndarorire nguo ngĩona manyamu we ngĩkiona we ngĩkĩmenya haha-rĩ nĩndakĩrutĩrwo wĩra onokorwo ndinakĩigua wega-ĩ nĩwakĩigua wega-ĩ tondũ nĩeka atĩa tondũ nĩenjiririe. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Steve, athuri kana arũme onao nĩ marĩ kũndũ mendaga gwĩka atĩ mendaga kũhutio for pleasure maigue wega. Tũgũka atĩ tondũ nĩ mũthuri waku oke twĩkwĩrĩte garũka na gũkũ ruta nguo oke ingĩrĩte onao nĩ mendaga gwĩka atĩa? Nĩ mendaga kũhutio nĩgetha at least you make that act more enjoyable. Mũthuri nĩendete gũthathaiya nginya kĩhara mũno. Me kĩhara? Ndakwĩra maiguaga ta araciarwo rĩngĩ ũkahutia kĩu kĩhara ma ũgaikũrũka na ũgakĩima harĩa hatarĩ nginya gacuĩrĩ. Ũkahatata wona mũndũme nĩeka atĩ nĩethithimũka tondũ nĩaraigua kĩ? Nĩaraigua kaũndũ kega. Hĩndĩ ĩrĩa ũramũhutia ũguo-rĩ senses ciake nĩciĩkaga atĩ citũmaga message direct atĩ hena ũndũ ũreka atĩa? Hena ũndũ ũrenderea. Ndume kĩhara-inĩ ũkahutia mũndũrũme gũtũ. Nĩwona gũtũ mũndũrũme gũtũ haha ũguo kanyamũ gaka getagwo atĩa? Getagwo mũni kana getagwo gaka? Gũtirĩ kĩndũ sensitive kĩa mũndũrũme ta gĩkĩ na tikuga nĩ arũme othe ndiũĩ kana nĩ othe niĩ no haha hakoragwo harĩ handũ very very sensitive. Mũni? Mũni. Hutia mũthuri waku gũkũ haha ũguo gũtũ-inĩ ndakwĩra ma mũthuri ũcio rĩkĩ nguire wonaga ahinga tũmaitho akona rĩu nĩathiĩ thĩngĩ ndarĩ Kenya thĩngĩ. Tondũ nĩkĩo wonaga arũme aingĩ marĩkia kwenjwo macanjũ magĩthambio mũtwe nĩ tũirĩtu tũu ũkoraga acũngire. Gũcũnga na gũkia ũngĩrora aingĩ nĩmokanie. Aingĩ tondũ mũndũme kũmũhutia ũguo akoragwo ekĩrĩa. Mũndũme ndiũĩ kana hĩndĩ ciothe akoragwo psychologically prepared na sex kana nĩkĩ niĩ ndimenyaga. No mũndũme ona ũngĩona hĩndĩ ĩrĩa areka massage ĩko maũndũ macio ndakwĩra hau ona no acũnge nĩ ũrĩa araigua wega tondũ ta gũthuthĩrwo akoragwo agĩka agĩthuthĩrwo yani aiguaga kaũndũ kangĩ kaũndũ kega mũno. Nĩwona hĩndĩ ĩrĩa wahutia mũndũme kĩrĩa haha ũguo mũndũme nĩaiguaga wega mũno. Ndũramũhutia kĩ? Ndũramũhutia moni. Kamũhutia moni wega na ndũgeke ũndũ na ihenya ĩkatuoro kahora. Gaikũrũkĩtie ũguo kahora kahora kahora. Warĩkania na moni-rĩ ũkawĩikũrũkĩte ngingo-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mwega mũndũ weta kũmũcũna ngingo gũkũ. Kũmũkici ngingo yothe raundi reke ngwĩre. Mũndũme ũcio nginya taitũ nĩegũkũhe. Kamũgũnda karĩa karwaĩ-rĩ nĩndĩrenda gũgũtwara ndĩreciria gũgũtwara ũgakone. Ũkarigagwo mũthuri waku-rĩ ndaigua na ciĩga nyingĩ ciathire ku ciagarũrĩirwo ahutio moni. Ciagarũrirwo tondũ nĩaiguaga akenete mũno anasikianga amefurahi. Ũkamũikia atĩ gũkũ ũguo ngingo mũhutie gũkũ mũhutie na rũrĩmĩ gũkũ ũguo. Ngingo nĩ kĩndũ very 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 sensitive.
tondũ rĩ ka experience nginya kana kanini kahĩ kahĩ ũkahutia na arĩ mwana waku wone kana mũndũ ũcio ndegwĩka atĩa kana kũgatigũkia nĩ hegũkia yes nĩ ũke tondũ nĩ kũrĩ senses citumagwo cigatũma cigathiĩ nginya prepare cigatũma signs ona kwa mũndũ ũcio rĩ ona atekwendaga gwĩka ona atekwendaga gũkia rĩ ũthitũkagĩra ũkona nĩ eka atĩa nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa mũtĩ nĩ wambĩrĩria kũrũgama ũkona nĩ arenyegunya nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩ nĩ ara-enjoy kĩũndũ kĩrĩkũ nĩ ara-enjoy kĩũndũ kĩu. Haya mũndũ nĩ parts nyingĩ mũno Steve tondũ we nĩ wakĩrega kũnjĩra ciaku iria ũngĩenda kũhutio nĩ warega kũnjĩra atĩ kĩrĩ na thĩna. Mũndũ nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno ahutagio ikũrũka ũkomwĩke atĩ mũnyiti okorwo nĩ ta twarambĩrĩrie gũthaka nginya na twara twake ici ambĩrĩrie gũthaka na twara twake ũkĩmũthathagia o kahora nĩ wonera kana kabembereca gakome ũguo nĩguo mũndũ ũmeigua o kahora aigua kĩũndũ kĩngĩ gwĩthimũkwo kũngĩ kwa mũrĩo nĩ kwa mũrĩo kũu niĩ njugaga nĩ kwa mũrĩo nĩ gwa kũigua wega ũgakora ũguo wĩikũrũkĩte ũgakinya haha nda mũkonyo-inĩ rĩu hau nĩho kĩrĩa hau ũguo gakĩmũhambata gathũri kau kamũhambata kamũkonyo hau ũguo gũtirĩ kĩndũ mũndũme akenagĩra ngwĩre niĩ njugaga maita maingĩ mugaga atĩa mugaga maita maingĩ atĩ anga atumia nĩ maheanire gũtirĩ kĩndũ kĩheanagwo nĩ wendo mũndũ tata ngogoyo nĩ wendo heanagwo ũkaheo wendo ũkagũrũkio atĩ ũkiuma mũndũ athiĩ gwaku ndũtigĩirwo stoko andũ agwĩta mũtumia waku njeria atĩrĩ njeri no nĩ mũtumia ũngĩ kũnyendagĩria matirio na haha nĩwe ndĩreka atĩa nĩwe tũkũnigociti gũtirĩ kũnigociti mekũnigocitaga ũhoro wa wendo gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ makorwo magĩka atĩa makĩnigociti na maũndũ maingĩ twĩkaga out of ignorance Steve na nĩ ngũrio hau mbere atĩ ithuĩ atumia tuonaga tarĩ ithuĩ tũrarĩkia gwĩka atĩa gũtuĩka yani gũtuĩka sexual aroused nĩwona atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhutio mũndũme ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa mũndũme ndagĩrĩirwo nĩ kũhutio ta rĩu ũngĩũria arũme aingĩ rĩ kũrĩa mũtongia atumia ao nĩ moĩ ũndũ wa mbere mũtumia ndaga kũhutio kamũthia ka nyondo kanipo ũngĩhutia kamũthia ka nyondo ka mũtumia nĩ eka atĩa nĩ okia kĩndũ gĩa kerĩ ikũrũka kĩanda ngurumo ya sabasaba hutia clitoris mũtumia nĩ eka atĩa mũtumia nĩ okia. Haya rĩu nĩwona athuri aingĩ makoragwo moĩ nĩ bakorwo moĩ parts cia mũtumia no rĩ atumia mationaga ta he bata mũthuri ũyũ akorwo agĩka atĩa akĩhutio na tondũ nĩ ndarũga nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngwendaga kuga Steve o ũguo ũrathiĩ ũhutĩte mũthuri waku waikũrũka kĩanda waikũrũka matũ-inĩ nĩ kũrĩ athuri mendete nginya gwĩkwo atĩ gũkũ na rũrĩmĩ maitho tũkũ ũguo maitho na rũrĩmĩ ikũrũkĩtie nginya kaniũrũ irĩ haha ũguo na for your information nĩ kũrĩ atumia moĩ gũthakia athuri nginya mamaikagia karũrĩmĩ iniũrũ yes iniũrũ wĩiguaga rũrĩmĩ rũrongoera iniũrũ ũguo rũrĩmĩ rũrongoera iniũrũ wĩingĩrĩte rũrĩmĩ iniũrũ rĩ we ũngĩciria meciria maku mangĩkwĩra atĩa you are a man nĩ waingĩrĩre rũrĩmĩ iniũrũ ũngĩciria atĩa na githĩ ndwagũrũka nĩwagũrũka kana ndwagũrũka kĩa nĩ gĩgũthiĩ na githĩ kĩa gĩtiathiĩ ngoroba yathiĩ nĩ yathiĩ no nawe ugage atĩrĩ mũthuri wakwa anga nĩahĩngĩcirwo gũtirĩ kũhĩngĩca mũthuri waku ahĩngĩcirwo we nĩwe ũtoĩ mũtumia ũrĩa wagĩrĩirwo kũhĩngĩca mũthuri waku na ti kũmũhĩngĩca na rĩu nĩ kũmũhe wendo atĩ onathiĩ harĩa rĩ hakiri ciake hĩndĩ ciothe cihũragwo kũinũka tondũ nĩ aramenya kĩrĩa arenda gĩkĩ kĩ mũciĩ nĩ wahutia hau nĩ waikũrũka mũkonyo-inĩ nĩ wokaga mũhutia wega ũtanaikũrũka gũkĩenda tondũ mũthuri nĩendete nginya kũhutio nginya ciero nginya kũrĩ hutia nĩ mũrĩ balls ciĩtagwo balls kana ciĩtagwo atĩa icio matumbĩ macio merĩ macio reke ngwĩre mahutie ndakwĩra na tondũ thakame nĩ ĩpampagwo kĩrĩ-inĩ nĩgetha mũndũme okie akoragwo ahana ũũ kũhutia tu matumbĩ peke yake mũndũme akoragwo okĩtie gũkia oragia nĩrĩ nĩ wona ta wĩrĩirwo kĩndũ ũragia kĩndũ gĩkĩ kĩrĩkinya nĩ njĩrĩirwo kĩrĩkinya rĩ nĩguo akoragwo akĩũria
kumuhutia tu peke yake. At least you make that person feel what. Na ndukarigano hindi ureka maundu macio mothe ri. Ona no weke maundu macio mothe na it is like you enjoy, ni ura enjoy. Ona korwo ndureingira haria ri, you feel you are enjoying sex. Tondu maundu macio mothe hindi ureka stiffly. Ne feelings icio ciokira feelings icio ciokira mundu aiguaga ate na ithe ndiguaga wega. Ona korwo ni hari step ngweterie gwika ate, but you feel good. No ta mutumia hindi arahutio nyondo nipples kana hindi ria arahutio clitoris. Mutumia ucio ona muthuri wake ateingirite gwika uria arenda gwika ri, mutumia ucio akoragwo akienjoy, akigua wega, agi scream ni uria aigua ki na ire muthuri ria areka atia ndari arakinya kanani. Ona akoragwo akigua wega muno. So muthuri ni wega twikirire uhoro wati ona muthuri ni mundu na ni ari sensitive parts ciake, na ni wagiro ni guthoma umenye muthuri wakwa sensitive yake ri ikoragwo ihana u. Muthuri wakwa sensitive part yake ri endaga gukiso. Ni kuri athuri mendete kissing muno, ukamukiss ukimuingagiria rurimi kanua. Nona ona gutukana ndi kuri athuri mata thoko waku endaga gwikio rurimi-ini uru. Nataka watuonie horo. Ndariganirwo kaundu. Ndoe rurimi ndwiki gutu. Nginya gutu? Hau ni wa munina. Ndakwira Ngai. Ikia rurimi gutu. Ai. Kia rurimi gutu. Kuria kaima. Ndakura ku no ndiwe na ndwagiriwa ngana andu ku ndangiuma. Ikia rurimi gutu. Uthirukagirie karurimi kau gutu-ini. Ndakurereke ngwire mundu mucio no akugire mbu. Ni uri araigua wega. Ni uri araigua wega. Akoragwo kiti go. Ira kwita ndumba muthuri wakwa ta ndumba muci. Ni kende akwira hu atiri ndumba ikoragwo iriho. Muthuri wakwa akoragwo kiti guki ndi wa muhuti oguo. Iniuru gutu akoragwo kiti gukia. Hutia haria matumbi macio meri balls. Macio wahutia namo. Okorwo ni muti haha iguru kiongo-ini ni mendete kuhutia muno haha kiongo-ini. Hutia na ni ndamenye ni kuri andu mekuona video na uge mambirie kuria tata wa gogo amenyire maundu makwe mwaganu ni ndi mwaganu ni ndirenda kuwika ati ni ndirateithia. Hutia haha kiongo-ini. Nigua huha hutia hega kiongo ni kiri senses nyingi. Nuona haha kiongo-ini ri kihano uri haha iguru ri haha ri nuona haha hoguo haha kaya mwaka haha ugakora haha no haha ni hari to sensitive kire twingi muno twitumikia twingi muno tu senses twingi muno tutumaga message. Ona tugutuhuti oguo muti koragwo hana kiri yesuma gwika atia kumagara kurugama. Igua uma hau ni wamuhutia wega, ni wamuhutia wega, ni wamuhutia kana njuiri icio ci hau uguo kana cio riu ikuruka guku ciero-ini muhutie ciero cio wega piu uria akomete muhutie ciero icio wega piu. Mundu ucio ni wa munina. Ni wa munina. Wega ukumahe secret ciothe. Nigumahe ciothe na nikona ona kuri arumu mathia massage ona mathi massage ri ukoiga mundu menera mwiritu ria mwika massage atiri ni ngukuhe 20. Gutikira uria ndeka ati itikira uria ndenda ni ngukuhe 20. Tondu haria akinyirio. Tondu haria akinyite. Aiga ndangiuma hau. Mundu wambia kumoyo kuma mutwe ri wa moyo ciende wa moyo nda wa moyo ngingo wa moyo kuria guothe kungi guothe ri niki gutuma wae gukira wi mundu. Taito ni guthie na kabata itu ithie. Ni guthie kia ni giguthie. Kia ni giguthie. So uma hau ciero hutia wega mwambate wega ciero mwambate wega ciero oguo hindi ukite gukia thaka na kiria cumeo thaka nayo piu. Thaka na muti ucio wega piu Steve. Eke ngwira mundu rume ucio ona ni agwita nyina ni akwambiria guthioma. Jigua emberagwo atiriri ndiwe uria gathiaga ateragwo kiria weragwo uga no uhure mamu wanyu no ndimuhure uru ni haria twa kwira wanikania wanikania mwiritu ni yaikire ni muthuri mwega muno atire ari ndugo na mundu uri igweta muno ndikumugweta haha no ari ndugo nake wenda mathi ahuri ati mwiritu ya mundu we wenda maria kati kamwira ati uga we ngui de ngui
nä tondå å rä ekire atä aiguire wega gå tirä å ndå ekete atä gå tirä å ndå aregete njoke Steve Mundu angĩkorwo ena ng'aragu ya sex-rĩ nĩ amwĩka maũndũ maya mothe-rĩ nĩkĩ gĩtegũtũma oye tũmĩrigo oke athamĩre gwaku ena ng'aragu ya sex ndĩrĩga sex na ndarĩ ona ũguo ndarĩ ona mũtũrĩre wake ũguo nĩ tũhutĩtie mũtumia mboco na ndarĩ ahutio biũ ũkamĩhutia wega biũ ndarĩ ahutio mũtumia ũcio akaitĩra agaita ũramũhutia akarĩkĩria hau ũguo mũtumia ũcio ndĩkĩngwĩre ona no athame athiĩ onokorwo nĩ kamwana kau ka makara athamĩre kuo tondũ kĩũndũ kĩrĩa aigua-rĩ ndarĩ akorwo na experience ta ĩrĩkũ ndarĩ akorwo na experience ta ĩyo rĩu rĩ mũthuri ũyũ-rĩ nĩ agĩthiĩ nĩ akĩhutio nĩ mũndũ ta ũcio ndarĩ akorwo na experience ta ĩyo atũrĩte nduma-inĩ oye we nĩ gũthiĩ arute nguo okie eke mũtumia wake meke atĩa marĩkie ona marĩkia nĩ atĩa marĩkia nĩ ũguo niĩ ngĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũramwambĩria kuma rũciũ ũramba gũtwarwo Sayuni ũtanaingĩrio kanani ũramĩona nĩ were na nĩkuo werekeire ndakũra ũrathondekwo ũgaikũrũkio ũgekwo atĩ wega biũ mũthuri ũcio ona akĩingĩra ona ndũngĩnina ona ndagĩka nĩ tondũ already nĩ wĩkire atĩa already nĩ ũharĩrĩirio ona mũhutie makinya ma magũrũ no nĩ ikinya rĩa ikinya haha ũguo reke ndĩmonie wona haha ũguo haha nĩkĩo mendaga kũhutia hau gatagatĩ ka ndira na ya ikinya mũhutie hau o kahora ũguo ũhutĩtie wambatĩtie ũguo na ciero ũguo wambatĩtie ũguo ndakwĩra mũthuri ũcio ũrĩa akoragwo akĩigua mũthuri ũcio akoragwo akĩigua na reke ngwĩre Steve haha nĩho tũrahĩtire tũrĩ atumia na niĩ ndiramakania atumia arĩa maranuma tondũ nĩ aingĩ mũno maranyandĩkĩra nginya message cia gwĩka atĩa cia kũnuma na ndũngĩmenya toko maretigĩra athuri ao matigoke kũrĩ we wĩna experience ndingĩakomodĩti athuri othe kwaria mũno korwo na mũthuri-rĩ ndingĩmakomodĩti marĩ othe koguo rĩ mũndũ nĩ atige kĩ nĩetige na niĩ njugaga atĩrĩ to mwaka wĩrore channel ya mũndũ handũ ha kũmũruma-rĩ tiga gũtinda ũgĩka atĩ ũkĩmĩrorera thĩna ona arĩa makũrumaga-ĩ na makanĩo makao marĩa mbere gũthiĩ kũwatch weka nĩ kĩu ndaposti na niĩ ona ingĩposti wage gũteithĩka-rĩ niĩ nĩ ngoragwo ndĩna ũma atĩrĩ nĩ harĩ mũndũ ndeka atĩa tondũ na arĩa makũhũragĩra thimũ-rĩ nĩ aingĩ mũno arĩa makũhũragĩra thimũ niĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ harĩ mũndũ ndateithia na gĩkĩ nĩkĩo reke ngwĩre nĩ wona rĩu ignorance tũkoragwo na tũrĩ atumia atĩ mũthuri ndarĩ na right cia kũhutio hana kana ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩmenya sensitive parts cia mũthuri hau nĩho wonaga mũthuri nĩ arwarire nĩwona nĩ arwarire cukari mũtwe wake ndũrũgamaga no we tondũ nĩ ũĩ mũthuri ndahutagio-rĩ nĩwamenya hĩndĩ ĩrĩa ũrahutia mũthuri nĩ ũkũhota kũmenya kana mũthuri nĩ arokĩa kana ndarokĩa nĩ ũkũ-discover thĩna wake nĩ ũkũhota kũmenya kana libido yake nĩ ĩracoka thĩ kana ndĩracoka thĩ ũkũmenya wega mũno no we atĩ wĩtua nĩ ũndũ wa ignorance ndũngĩka ũguo atĩ ũkamenya hĩndĩ ĩrĩa mũthuri agoka igũrũ agerie mũtũrege gũkĩra nĩwona nĩ ũkambirie kuga atĩ haha hena thĩna no ũkorwo maũndũ maya mothe nĩ ũmekaga practically ũkamarũmĩrĩra ona mũthuri waku hĩndĩ ĩrĩa libido yake ĩrathiĩ thĩ ndũngĩrigwo no ũrĩmenya utajua nĩ kũmenya hena thĩna weka atĩ hena thĩna waingĩra mũngĩmenyera gũthaka nĩ ũngĩkorwo mũrĩ andũ mũthakanagia nĩ ũkũmenya haha-rĩ na ti ũrĩa harathiaga ti ũrĩa harathiĩ na mbere nĩ ũkũhota kũmenya na ũngĩkorwo nĩ thĩna ũroka-rĩ nĩ ũkũhota kũwĩka atĩ nĩ mũkũhota kũũhĩta mũrĩ erĩ ona no rĩu-rĩ mũtumia rĩ warekerio ona ndwendaga kũmenya we ndũĩ we nĩ ũkĩ ũkome ũrĩa ũrĩkoma mũthuri waku ũkĩarĩki no you have to make this thing beautiful we ũrĩa wĩiguaga ũkĩhutio-rĩ reke mũthuri waku nake aigue wega agĩgwĩka atĩ ũkĩmũhutia ũkĩmũhambata reke aigue wega wacha asikie mzuri ona mwĩtoro hĩndĩ ĩrĩa mwĩtoro ũngĩkorwo mũthuri waku nĩoka nĩ akoma mũhũgũkĩre kũrĩa-rĩ ingĩria guoko mũrengeti-inĩ thiĩ cuma na gĩbeti yaku mĩhutie wonaga nĩeka atĩa wonaga nĩ arũgama ona atekwendaga kũng'ora tetũ kana nĩ egarũra
toro ni weka ate toro ni wathi toro ni wamwika ate toro ni wamuarouse ni wamuonia ni wamauri sexually nona at least hena ka feeling wekira wekira thini wake no ngikorwo we utua mundu meti mundu we ndagiro ni ku prepare we ni wagiro ku prepare uri. I wonder how you would enjoy that sex. You see how you will enjoy. Reke ngwire Steve tari wana ni kuri andu ati muthiete ugo no ngioya guoko wigirie mutumia aku haha ni kwa guoko gwaku na gwike atia na wikanie ona wewe mutumia ni mugithi wala muthuru waku ri ona mugitwarithia ngari ona kone ngari aratwarithia ndwe guoko ndambire kumwika atia ndambire kumuhu bata guoko uguo wana mundu ucio no korwo ni mukuraka ni tokorwo ni guthinite goko ni akoya nake kahora gokageka atia agakuigire no ona at least there are so many ways ya gutuika muthuri the sex kana gina feelings ya weka atia na feelings ya sex na mundu ucio ona ngikorwo ni ekurakarite no ngikorwo muna kaundu the moment wa muoni oguo mundu menda na mutumia mundu menda hota kwirisa aige matiota kwirisa na actually ni uragiria maundu maingi mriri mama utugutu arume ingi mathia gwetha sex na kuja ngagigwa mathi gwetha thayo guti thayo mathia gwetha mathia kuona kana mekuona undu ungi different tondu kuria ni marona tondu no maganagirwo tondu kuria atumia mahotaga gwika ru maundu macio reka umarekera athuri ao niguo riria mekuria ri maranyua mekwa njohi-ini ri ni maganagirwo ni athuri acio wakoimaga mwaki one riu ni arigagwo nake ri niki riria ndarigi ri we mene akaiga na ni gwetha ya maimaga mwaki ongikorwo wake akiumaga ndogo ri yes sekretari kumaga ndogo ri kuo ni kwenda kwextra ama umaga thandika na mwaki makoro mahana ati tondu bakira wa iyo wakwa ati kindu andigeirie wai aiba mwaki akamitwa gakamwaga thira piu gukamu reke kuri Steve surely andu ni matiga kwihenia mundu uyu ri nikio makamagirwo na kuja ayuka kuri we ri ona kiria atigetie ri ndari na hinya ucio wa gwika atia ndari tondu athire acemani na mundu uramenya uria areka ni waigirerio metha-ini ri wigarerio metha-ini wambire guthaka nacio na giciko kana wigagirirwo ri wigarerio metha-ini uri niguo ha ni warehero githari ni waigirwo hau niguo we mutumia ni warehero githari ni tukiwe turaririe uhoro wa andu aya ahiki anja niguo ni warehero githari haha na tondu ni urenda mundu akuende ri ni uragirie kumuguciriria ri so utafanya juu chini nigetha mundu weke atia mundu ugucirie mundu hariwe kwa mundu ucio anari office arikire goguo ni mathaa ma kwinuka ni makinyire handu ha kwinuka gwake ba kuhuria thimo kuria wiku ndihana ni ndoka kwa we mutumia muthuri aricoka guka kuri we ri ambire agera guku akamuo agikinya gwaku ndari kindu atigetie na mundu mereke ngure Steve mundu mene wana hinde wambire kumuhutia uguo ungihutia mundu me haha kiongo-ini giake hinde wambire kumwika maundu macio mothe ri ni hari tumai tumaga ku umenye mundu ni iguaga wega ni hari mai mekaga atia ni hari mai mumaga hau mundu ni kuigwa rigwa wega kana ni kuigwa rigwa ugu nä kuigua araigua wega nä ndaraigua wega no ngäkorwo we atä må waku ona ndå ngä må hutia rä ona ndå ngä baithe ndäraria ha å horo wa må thenya guo hä ndä ndaugaga ndå ngä menya må waku kana kä ga gä ake gä korwo gä kä gonyoku kana gä korwo gä tondå ndå ngä tä kä ra gwä ka atä tondå ndå ngä tä kä ra kå hutia ndå ngä tä kä ra kå må hutia å toramå guna må no gä ka atä toramå guna må no å kä må hutia må ndå me ni onake ni ari ena feelings ni agirwo ni kuhutia ni agirwo ni kuigua wega to guka agukomeire tu ona we ni wagirwo ni ku prepare mundu ucio ni wagirwo ku mu prepare nginya na thimu ici tukiri twina cio ni ku prepare mundu na thimu my dear tarwa ka video nyonire hata ndawikire kanya mutahingura wikire WhatsApp wone akahingura akona nona ndanathi kwangana na kujania hingura ni akona kanya mukau nona koguo ri ni uragirie kumwika ni uragirie kumuonia ki ni uragirie ukimukinyia haria njira cia kumuseduce na muthuri waku na ti uru guseduce muthuri waku by the way as a woman as a wife that is the best thing to do seduce muthuri waku yes wow museduce
wihotorete no nginya mĩciĩ ĩrũgame. Yes, mĩciĩ no mwaka ĩrũgame. Gũtirĩ gũthiĩ gwetha ngũkũ ya kũrĩa nja. Gũtirĩ gũthiĩ gwetha. Ũmĩtigĩte gwaku. Reke ngwĩre Steve ngwĩra maita maingĩ atĩ tũngĩakwarĩria ndereti ĩno rĩ, andũ aya no mekanaga na no mekagwo nĩguo. Koguo ritithua mbere kwambĩrĩria ndereti ta ĩno, maũndũ maya no mekagwo. Na rĩu ihinda nĩ ikinyi to come out open. Onokorwo nginya nĩ kanitha-inĩ reke andũ marutwo ũhoro wa sex. Nĩ tũtige kũhana tarĩ kũhithania tũrehithanĩra. Reke tũthomithie andũ nginya ũhoro wa kĩ? Wa sex. Nĩtwonaga nginya kanitha-inĩ atĩ twahonokire mũno tũtingĩruta na ũhoro wa sex. Mũndũ nĩ mũhonoku. No akinya na kũrĩa nja rĩ, ahonokage kanitha-inĩ no akinya na kũrĩa nja nĩacemanĩria kĩrĩtu karamũtwaragia nyoguo. Nĩ ariganĩrwo kana nĩ mũhonoku. Ekwenda gwĩka atĩa? Ũkoma nake? Yes. Ekwenda gũkoma nake. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mamakire tondũ nginya no amabundithirie ũkĩmera kũrĩa Uganda. Rĩu tũrutagwo na ihiga ge kanini. Wega biũ. Gakũnyitĩra mũthuri. Mũhiũhĩrĩrie ũrĩa mũthuri ũcio kũhiũrio. Ndakwĩra. Steve Uganda tũirĩtu tuoyagwo. Mũndũ gwĩka practically. Tũirĩtu tuoyagwo. Tũkaigĩrĩrwo ihiga haha. Nĩ njuga rĩrĩ nĩrĩo ihiga nĩndaigĩrĩrwo handũ harĩ haha. Ndaigĩrĩrwo ihiga rĩ, tũirĩtu gabundithio ũhoro wa kũinĩria ihiga rĩrĩkũ? Ihiga rĩa ũhoro wa kũinĩria ihiga rĩrĩ ũguo. Kairĩtu kau gagakũra koĩ ũhoro wa kũinĩria kĩ? Wa kũinĩria ihiga. Koguo ona hĩndĩ ĩrĩa akahika rĩ, ndũĩ rĩu arainĩria ihiga agĩtaragwo ũrĩa gwĩka. Koguo ona hĩndĩ ĩrĩa akahika nĩ tũwĩigua Mũganda angĩnyita mũthuri waku utalidia kwa choo. Mũganda angĩnyita mũthuri waku. Mothe mahũre ngari makimarorete Uganda. Mũtigathiĩ Uganda. No nĩ kuga ndauga Mũganda angĩnyita tondũ andũ acio makoragwo marĩ trained nĩ andũ kĩ? Ambie gũtrainwo kume mũno. Nĩ andũ mambire gũtrainwo marĩ anini. Na by the way no njuge atĩ by the way. Ndanona nĩ njikarĩte course. Ndanona maũndũ macio course. Ndanona baratha gĩikaro gĩa atumia. Mũirĩtu akĩhika. Ndĩkathiĩ thikũ mũgwanja. O hwainĩ othe makoraga magĩtaragwo. Rĩu haha araingĩra mũciĩ-inĩ rĩ nĩguo athiaga thikũ agakĩrũmanĩrĩrio nginya mũthenya wa ũhiki ũkinye. Rĩu rĩ gũkũ ndiũ kana no gũgũthiaga. Niĩ no njuge atĩrĩ Steve, niĩ korwo no njũrie rĩ, nĩ wona tondũ tũkoragwo na training ya maũndũ maingĩ na kĩ. Ona okorwo nĩ kapo magakorwo mena training yao. Ti aya angĩ yuthi na kĩ. Kapo ĩgakorwo ĩna training yao. Atĩ ona mwathiĩ harĩa nĩ mũrabundithio ũhoro ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Ũhoro ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Sex rĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũmĩenjoy na njĩra ĩrĩkũ nginya kwanyu mũciĩ. Tondũ ona nĩ kũrĩ atumia mathiaga ũgakoma tu gũtirĩ ũndũ ũngĩ we ũĩ. Ndũmenya kana mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩinia kana nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyagunya kana nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Wewe wĩikarĩte gwetereire mũthuri waku eke atĩa. Nginya mũthuri akĩigua nĩ aboekire mũno. Hakuna ladha ya sex. Ndĩrĩ na mũcamo. Ndĩrĩ na mũcamo. Wewe ona warĩkia rĩ hũgũka na niĩ hũgũke. Mũgeka atĩa. No kaigua nĩ waiganĩra. It is good to enjoy sex. Na gũtirĩ kĩndũ gĩ cama thĩ ĩno. Ndũkanahenio nĩ mũndũ ta sex. No menye kĩndũ kĩu gĩ cama rĩ na nĩ kĩende rĩ. Ndiũ kana si ũrĩ waikara handũ ũguo ũkerorera njogo. Rĩngĩ nĩ kwareho gacogo kageni. Gacogo kau kageni njogo ĩno rĩ ĩkona gacogo kageni nĩ kagarĩrĩire gwĩka atĩ karagĩrĩire kũrũngĩra kĩrĩa mwera. Reke ngwĩre. Bara ĩrĩa ĩkoragwo kuo. Bara nginya gathaka nginya kũragwo no kũragwo. No kũragwo. No yake atĩa? Ũngĩkorwo ngũkũ nĩ ira senses sex cama rĩ. No we mũndũ hetwo senses ũtangĩhota kũmenya. Na nĩkĩo andũ maragongerwo na nja. Reke njuge nĩkĩo mũragũthĩrwo indo na nja. Na mtagongewa by the way mtagongewa. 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 Wanawake mtagongewa. Wanaume mtagongewa. Tondũ rĩrĩa ũregire gwĩka maũndũ maya mothe rĩ ũrĩa wĩna gũkũ nja nĩ akĩngoranie. Nĩtuge for example nĩ akora tata wa Ngogoyo. Ndĩna experience ya maũndũ macio mothe. Angĩgũra tata wa Ngogoyo. Ndĩna experience ya maũndũ macio mothe nĩguo. Mũndũ ũcio angĩũka ngwĩre rĩ no acoke ecirie ũhoro ũngĩ. Ndangĩhota ecirie ũhoro wa kĩ? No mũthikĩrie gũtũ aha twĩ haha nĩgetha tũtarane. Nĩ gũtarana tũratarana. Koguo mũndũ ũcio angĩthiĩ nĩkũmara atĩrĩrĩ maũndũ maya twarĩria rĩ mangĩa kuona tarĩ mana thĩinĩ wa kĩhiko nĩ maũndũ ma bata. Nĩ maũndũ ma bata. Tondũ nĩmo macongagĩra rĩrĩ partners
kuma na nja tondũ toguo tugire okorwo nĩ arũmĩrĩri marakunda ĩrĩ kana kũrĩa marĩ nĩ mambagia kwĩrana wakwa oimaga Thandĩ ndona toguo ĩkorwo mũthuri ũyũ waku nake kũndũ amboekete nĩ arĩetha acio marutithanagia Thandĩ. Na ndio kana nĩ ũrĩ wathiĩ handũ Steve ona gũkũ kũrĩagwo nyama ũkona mũthuri okire kũrĩa nyama arĩ wiki na ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda arĩ wiki. Ndakwĩra athuri a mũthemba ũcio nĩrĩa kũmona no marĩkuo mũthuri ũcio aimaginaga atĩ niĩ no thi ngaithirie mũtumia wakwa nja aimagine ũrĩa aiguaga arĩ gwake matangĩtisha ona tiga ũguo onaga mũhiki mũtĩ ũkagũa ona ũkwenda kuona ũkagũa akora nĩ magerio akora nĩ magerio mũtĩ ũgeka ũkahora ndangiũkio na angĩka atĩ ndangiũkia tondũ mũndũ ũcio nĩ aramenya atĩrĩrĩ gwake kĩrĩa ĩkĩmwetereire rĩ nĩ kũrĩ mũndũ kuna mtu anamuthamini nĩ kũrĩ mũndũ mwĩtĩkĩtie ona no rĩu ũngĩkorwo gwaku mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũragwĩtĩkia rĩ na wathiĩ na gũkũ nja nĩ wona kĩero nĩ kĩahĩtũka rĩ nĩkĩo wona hĩndĩ ciothe mĩbuto ĩtũraga terenda mũtĩ ũrũgamire nĩ torenda gũtuga nginya gĩbungo ciake kana nyororo tondũ nĩona kĩrĩa atekaga atĩa nĩona kĩrĩa atonaga acoke athi nake amwĩke ũrĩa atekagwo mũndũ ũcio reke ngwĩre egũthiĩ gũcaria gĩkeno na gũtirĩ kĩndũ andũ mendete ta gĩkeno na thayũ nĩ wamũkenia nĩ wamũhe thayũ mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ atangĩka atĩa gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra. Koguo ndĩrenda kwĩra atumia atĩrĩrĩ to makoragwo na right ya kũhutio ona mũndũrũme arĩ na sensitive parts ciake endaga gwĩka atĩa kũhutio na gũkenio gĩkeno kĩa mũndũrũme rĩ to rĩrĩa araita aca gĩkeno kĩa mũndũrũme rĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũhutio ũguo rĩ mũndũrũme nĩ aiguaga wega mũno koguo na gĩkinya harĩa nĩ gũita anakuanga amenjoy nĩ akoragwo aenjoyete ũguo nĩguo ingĩenda kuuga. Nĩ ũrutani wa bata mũno na ngũkwĩra tũtangĩgĩa ũkinyĩre hau tondũ nĩ andũ aingĩ mũno nĩ opening eyes ya andũ aingĩ mũno tondũ mĩciĩ mĩingĩ ĩraharagana nĩ ũndũ wa ũguo athuri aingĩ marora kwao nĩ ũndũ wa maũndũ maya na tũingĩ na kũu nja tũtiko gwĩ kwega kũndũ kũu wathiĩ na kũu nja rĩ ti wathiĩ gwetha thayũ rĩ kũndũ kũu nĩkuo tũbũrũri tũgũthiĩra kũndũ kũu no ũthiĩ ũrwarĩre na ũrehere mũrimũ ũyũ mũtumia ũyũ ũrakwandĩkia message ya gũkũruma nĩma toguo rĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno makiragĩrĩria na tuge atĩ kĩhiko-inĩ rĩ mũciĩ rĩ nĩkuo kĩrathimo gĩothe kĩambagia rĩrĩa kũndũ kũu kwaihũra gĩkeno nĩ maũndũ magĩrĩra ona mũkiumagara ũguo irathimo cikorwo cimumĩte na nĩma na mĩciĩ itũ ĩngĩkena by the way rĩ ona bũrũri-inĩ wakena ona Ngai mwenyewe ona Ngai nĩ akena akorwo akenetio nĩ andũ ake hĩndĩ kwĩna kĩ kwĩna gĩkeno koguo atumia nĩ ngwenda kũmwarĩria ndĩmwĩre nĩ tũgeriei as much as possible ona ithuĩ gũkenia gũkenia athuri aitũ ona makanitha kĩgoco gĩkorwo gĩkĩega mũno tondũ andũ aya no makiuma gũkũ magĩthiĩ kanitha mathiĩ makenete rĩ kĩgoco gĩkorwo kĩgoco gĩkagĩrĩra roho wa Ngai agacuka tondũ Ngai acuka handũ arĩa ena kĩ mĩciĩ nĩyo mĩthingi ya maũndũ mamo mĩciĩ ĩngĩthũkana nginya ona kanitha nĩ weka atĩ ona rĩrĩa president akenio nĩ mũka rĩ mũthenya ũcio ariricagia maũndũ mega ũguo bũrũri-rĩ one na angĩgĩkwo hanini ũguo maũndũ magekana maũndũ magathũkana so ũguo nĩguo ngwendaga kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ na we wĩ hau nĩ ndĩramenya no ũkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda kũũria ndũka-hesitate kũnjũria kĩũria nĩ ngũgwĩka atĩa nĩ ngũgũcokeria ũngĩkorwo wĩna kĩũria nĩ ũramenya genuinely ũroria kĩũria gĩkĩ ũkĩenda gũcokerio rĩ niĩ ndiginoaga ona message njiyũrĩtie message thimũ-inĩ yakwa nĩ ndĩmekaga atĩa na ona mangĩhũrĩra thimũ niĩ ndirĩ thimũ ya mũndũ iginoaga thimũ ya mũndũ ũndũ wa mbere ũngĩhũrĩra na private number ndingĩkuoera thimũ ũcoke ũhũrĩre thimũ ũnjũrie nĩ kũrĩ andũ marĩ ciũria maragia ciũria maũndũ matarĩ mega na hanini maũndũ moru niĩ ũngĩnjĩra maũndũ macio matarĩ moru tondũ kũrĩ andũ marĩ itherũ ihunyũku mũno niĩ ũnjũrie maũndũ macio matarĩ mega niĩ ngwĩkagĩra block immediately tondũ kũrĩ maũndũ itangĩka atĩa itangĩ-entertain na wĩra ũyũ ndĩraruta rĩ no ta wĩra ta ũrĩa ũngĩ tondũ haha njũkĩte gũteithĩrĩria njũkĩte gũteithĩrĩria mũciĩ na we ũrenda mũciĩ waku ũrũgame nĩ ũkũrũgama through maũndũ maya tũreka atĩa maũndũ maya tũrarĩrĩria so ngwĩciria harĩ o kaũndũ wanyita tũgũkinya mũthenya wa ũmũthĩ na ngũririkanie oro rĩngĩ thĩinĩ wa kũ like subscribe na ũshare channel ya Nyabura N
kana tata wa ngogoyo no turahiha na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno nĩ hihikĩte mũno kũndũ kũingĩ na andũ nĩ maramĩkenerera na ndũkariganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Steve K Sanchez ena channel igĩrĩ ena Steve K Sanchez na Steve K Sanchez Extra ndũkariganĩrwo kũ like gũ-share na gũ-subscribe extra nĩkuo tata wa ngogoyo okaga mũno toguo no wega kinya he Sanchez mbere subscribe tondũ naku no kaca rĩmwe na rĩmwe no extra kũu nĩkuo tata wa ngogoyo akoragwo akĩhiũria mũcarica kũu nĩkuo ngogoyo ĩhihagĩrwo koguo tũgũkinya mũthenya wa ũmũthĩ nginya tuonane mũthenya wa rũciũ mũgĩe ihinda rĩega.